Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ anyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa AIC Pipeline gũkũ Nairobi. Aumagarĩtio nĩ kĩhĩrĩ kĩa atongoria na maabitha anene thirikari-inĩ hĩndĩ ya igongona rĩrĩ rĩa ũmũthĩ. Nĩ igongona rĩrutire mweke kũrĩ President Kenyatta kũrekereria ndũmĩrĩri yake ya thayũ kũrĩ mũingĩ na atongoria guothe bũrũri-inĩ. Makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũkoretwo wambatĩrĩte na njĩra nene kumana na kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũyũ. Wakati huu ambapo tunaelekea uchaguzi mkuu, mimi nawaomba tufanye shughuli zetu za uchaguzi kwa njia ya amani. Tunaelewana? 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 Nimesema hapo kwa kanisa ya kwamba hakuna mmoja wetu ambaye atahama taifa la Kenya baada ya uchaguzi. Sisi sote tutaendelea kuishi hapa. President akĩenda atongoria na mũingĩ wa bũrũri kũhĩmbĩria mĩthiĩre ya thayũ na kũrehe ũrũmwe ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa ũteti. Akiuga ithurano itũire itabanagio thutha wa mĩaka 5 kuma bũrũri ũheo wĩyathi noguo ti gĩtũmi kĩa Akenya kuoyanĩra mabanga kana gũkanĩrĩra nĩ ũndũ wa gĩthurano. Tufanye siasa zetu kwa njia ya utulivu na ya uzima. Tusifanye siasa ya utoto. Tusifanye siasa ya kugombanisha watu. Mimi nawauliza jameni, mimi hata kwetu kule Gatondo Ishaweri, si munaona wanakuja kunitukania kwa mlango yangu? Mimi nawaangalia tu nasema Mungu waacha, mimi sina shida. Kwa sababu mtu ambaye anafikiria ya kwamba matusi ndio itampatia kura, ngoja ataona ashangae. Ya? Mĩario ĩno ya President ĩrũmĩrĩire gĩko gĩa thikũ 2 hĩtũku kũrĩa mũtongoria wa ODM Raila Odinga aratharĩkĩirwo na mahiga hĩndĩ ya mathiko ma mwonjoria Jackson Kibol kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na macũngĩrĩrio ya mbunge Oscar Sudi wa Kapseret na Caleb Kositany wa Soi na spika wa mbunge ya Uasin Gishu David Kiplagat marathwo mandĩkithie ndũmĩrĩri na maabitha a borithi a ũthuthuria magĩkwĩrwo gwĩkuruhania na gĩko gĩkĩ. Hakuna haja ya vita. Sasa kwenda kule kupiga ndege ya baba, unapiga ndege imekufanya nini? Kama kitu ingetokea hapo, hiyo jiwe iwe imeipiga huyo mzee, si hiyo ni moto ungewaka taifa letu la Kenya? Tunataka mambo kama haya? Tunataka mambo kama haya? Watu waombe kura kwa njia ya heshima na amani. Mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũtũgĩirie itemi rĩa kanitha harĩ gũthingatithia thayũ na kũhunjia ũrũmwe guothe bũrũri-inĩ. Ningĩ nĩamathingatĩte gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra bũrũri harĩ kũruta motaro mega ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kambĩini nĩguo gũtigĩrĩra thayũ wa bũrũri ndũgatharara thutha wa gĩthurano. Kutangaza msimamo ya mtu sio kufanya wewe ni adui yake, ni msimamo wako tu. Mimi nikisema naunga baba mkono, mimi sisemi mwingine ni mbaya, lakini kura yangu mimi najua pahali nataka iende. Ama namna gani? Si hiyo ni haki yangu? Nimekosea? Nimekosea? Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Ngunya.